Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Ndio kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Tondo ni hwa-ini
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Yesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa meta
migaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi ũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega na Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩire tha na agakũhotanĩra o harĩa hothe ũrĩ. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai ngahonokio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũmenyereire, Ngai witũ nĩ amenyereire na akahotanĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na nĩguo tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩra twĩhokeirwo, nĩ ũtungata twĩhokeirwo na gũtiramakania. Ngai atwĩhokeire wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ atwendete, na Ngai angĩkwĩhokera wĩra wake ũrute hĩndĩ ciothe ũrĩa kwagĩrĩire, onawe waku wĩra nĩ aũmenyagĩrĩra. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai witũ nĩ amwendete na nĩ amũhotanĩire na nowe gũthiĩ na mbere na kũmũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ na wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ kũrĩ maũndũ mega tũrutaga kuo, nĩ kũrĩ gĩkeno tũrutaga kuo, nĩ kũrĩ thayũ tũrutaga kuo, ona mwĩhoko. Ndĩronire mwĩhoko nĩ rĩtwa inene mũno rĩrabatarania kũmenyererwo, tondũ mwĩhoko no ũtũme ũthiĩ rũgendo rwa mĩaka mĩingĩ ũrĩ ona mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo nĩ gĩtindĩkaga mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Tũtanathiĩ mũno, ngwendaga tũheo rwĩmbo. O mũndũ etware mbere ya Ngai, wambararie Ngai, wĩre Ngai nĩ thengiũ, wĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru, ũcokerie Ngai ũyũ ngatho, na nĩgetha twarĩkie tũhumbũrie Jeremia 9 mũraini wa 13. Ũguo tũheo rwĩmbo, o mũndũ ũyũ wothe enengerane moko-inĩ ma Ngai, enengerane moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, o ũrĩa ũgũteithio gũthaitha Ngai mũthaithe, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ athaithĩkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mabataro maku wĩ namo, na to nginya ũmaigĩrĩre metha-inĩ, nĩ ũmaigĩrĩire ngoro-inĩ yaku. Ĩra Ngai, ibataro rĩakwa rĩrĩa ndĩnarĩo rĩ, Ngai hingĩria. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie Mwathani rĩ, nyonekanĩra. Ũndũ ũrĩa mbatarĩtio nĩguo rĩ, Ngai twarana naguo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩtware mbere ya Jehova.
Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. He ngoro ici citũ thayũ, hũmũkia meciria maitũ. Nĩ tũteng'eraga na rũgongo na kĩanda na itherero na mũhuro, no tũtarĩ nawe tũtingĩona ha kũhũmũkĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrerirĩria na ngoro citũ, Ngai reke makinyanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki we thamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku, thamaka ngoro-inĩ citũ, thamaka ngoro-inĩ ĩno yakwa, no thamake ngoro ya mũthuri ũyũ na mũtumia na mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Nĩ thengiũ Ngai, andũ aya nĩwe ũmahete mawĩra ma kũruta na marutaga marĩ na muoroto, na tondũ nĩ mehokekete kũruta wĩra ũyũ waku, makehokeka na njĩra cia magegania, Jehova naguo wĩra wa moko mao ndawĩiga moko-inĩ maku, nĩgetha ũtuĩke wa kũmambararia na ũtuĩke wa kũmaririkana. Ngai nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie tu na mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, tũhithe tu harĩa guoko gwaku Ngai kĩgongona kĩa magwatha kũrĩ, niho twĩhokete. Hinya wa guoko gwaku nĩ mũingĩ, tondũ guoko gwaku ti kuonju. Twĩhokete ũtũnyite na guoko gwaku, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire wa mahoya ma rũci-ini. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũhoti waku wonekane igũrũ ritũ. Ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ na atumia aitũ. Tũrũmĩrĩre Ngai no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thayũ no tugi-inĩ waku Jehova. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twĩrirĩirie kũruta wĩra waku Ngai. Nĩ twĩrirĩirie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nginya ndagĩka ya mũico. Jehova, tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Tũiguĩrĩre tha na ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, na tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ithuĩ tũtiethira, tũgũikara wĩra-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndĩrenda ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jehova, ndirikana na ũnjĩhokere wĩra ũyũ, nĩgetha hote kũũruta nĩ tondũ wa kanitha waku wa mahinda ma marigĩrĩrio. Na ndũkanareke ndĩũrute na ũiru kana na meciria mathũku. Ndũkanareke ndĩũrute na mũkoroko wa indo cia thĩ. Reke ndĩũrute nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotithagia gũũkĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, no kahotithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmahotithagia tondũ nĩ ũmendete na nĩ ũmathurĩte na nĩ ũmamũrĩte. Ona niĩ ũhotithagia nĩ tondũ nĩ ũnyendete na nĩ ũthurĩte na nĩ ũnyamũrĩte. Ngakena na ngakũgoca nĩ kũninganinga na kũnjarahũra. No kanjĩhokera tu gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, ngorwo ngĩanĩrĩra ngoga yaku, ngorwo ngiuga Jesũ nĩ mwathani, ngorwo ngiuga Jesũ nĩ mũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ti ũndũ wa kawaida, no nĩ hinya na ũnene waku.
Ngai wakwa mwathani wakwa we tũraga muoyo nĩ tũgũtũra tũkwambararĩtie nĩ tũgũtũra tũkwĩnyihĩirie nĩ tũgũtũra tũkũnenehetie nĩ thengio ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na arĩa kwa warĩ mũthenya mamenyerere o maikarie no matungate na ithuĩ tũrambĩrĩria mũthenya kĩroko gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku we wĩ Ngai witũ twĩ harĩ we Jehova nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ tũgitĩre ũtũtigithũkanie na ũru wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtigithũkanie na mathĩna mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Jehova kĩrĩa tũtarĩ tũhe na ũrĩa twĩrirĩirie reke ũkinyanĩre na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani wĩgocithie na wĩonanie wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twarana na ithuĩ Ngai nĩ thengio Jesũ nĩ thengio mũthamaki nĩ thengio Ngai wa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia Baali na ngai cia mĩhianano Ngai itaiguaga na itahihagia Ngai itacokagia mahoya ma andũ arĩa macinamagĩrĩra no we wĩ Ngai witũ na nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai itagitagĩra andũ ao mĩtino-inĩ tũtigũcinamĩrĩra no we nĩ ũtũgitagĩra mathĩna-inĩ na ũgatũgitĩra mĩtino-inĩ ũguo nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire Ngai toĩ kũrathima na tũtikũinamĩrĩra we tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na ũgatũhe iheo cia gũgũtungata na cia gũgũtĩithia nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire mwathani tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali tũtikũinamĩrĩra ngai itahonanagia tũtikũinamĩrĩra ngai itariũkanagia tũtikũinamĩrĩra ngai ihinyanagĩrĩria tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ nĩ ariũkanagia nĩ ahonanagia nĩ ekĩranaga hinya kũrĩ arĩa ahinyaru kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ aheanaga thayũ kũrĩa gũtarĩ gĩkeno Ngai witũ nĩ atũheaga gĩkeno kũrĩa gũtarĩ umithio nĩ tuonaga umithio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ wĩ Ngai ũrathimaga mĩciĩ itũ wĩ Ngai ũtũrathimĩire ciana wĩ Ngai ũtũrathimĩire atumia na athuri wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ nĩkĩo tũgũtũra tũkũinamĩrĩire niwe Ngai tũtuĩte matua ma kũinamĩrĩra tondũ wĩ muoyo ona waingĩra kaburi-inĩ ndũnaikara nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ nĩkĩo tũgũtũra tũkũgocete nĩkĩo tũtekũinamĩrĩra ngai ĩngĩ tiga we nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie we nĩwe tũgũtũra tũnenehetie we nĩwe Ngai hinya witũ na we nĩwe Ngai thayũ witũ we nĩwe wĩkĩraga mĩĩrĩ ĩno itũ hinya we nĩwe ũheaga mĩĩrĩ ĩno itũ thayũ rĩngĩ ngoro citũ nĩ cinamaga no nĩ ũkaga na ũgacinamũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai ũhotani witũ nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ we mũtoria wa torania we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe we ũtoranagia ũru wothe Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũru nĩ ũtũrũĩrĩire maũndũ-inĩ mothe nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũhonokia wĩ Ngai ti-itherũ igũrũ na thĩ nĩ gwaku Jesũ mũnene wa nene nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũthamaki wa thamaki we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we mũrutani mũnene wa arutani mũthĩnjĩri Ngai mwega mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia mũno twagũcokeria ngatho na twakwambararia mũno nĩ tondũ tu wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkiuga wĩ mũtheru tũkorwo tũkiuga nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ tũkorwo tũkiuga ũtugi wothe nĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ rũcinĩ rũrũ twamaigĩrĩra metha-inĩ citũ twamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ũtũhingĩrie mabataro na merirĩria ma ngoro citũ tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ tũhũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ twagĩrĩire mwathani
Twĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũtũire ta ũrĩa ũtũire na ta ũrĩa ũtũraga ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We wĩ Ngai mũthingu. Nĩndakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno, nĩndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. We wĩ Ngai ũiguaga tha, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Jesu mũnene wa nene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jehova, igua tha cia andũ aku na ũigue tha cia kanitha waku mahinda maya ma ithirĩro. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩtwĩrirĩirie kumĩrania ngoro nawe, nĩtwĩrirĩirie gũgũtungata, nĩtwĩrirĩirie kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩtwĩrirĩirie kũnenehia Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku. Tũhotithie no tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, nĩgetha tũhunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku thĩ ĩno yothe, tũkĩraga andũ mawĩko maku ũrĩa matariĩ, tũkĩraga andũ ũhonokio waku ũrĩa ũtariĩ, tũkĩraga andũ a thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, tũkĩraga andũ a thĩ ĩno yothe matige kwĩhoka mĩhianano, arĩa maingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme moime ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, arĩa maingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia moime ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, arĩa marĩ igongona-inĩ cia ũgũri na Kalidei na Humenayo. Jehova, matigane na igongona ici nĩ tondũ ti cia Ngai mũtũra muoyo, nĩ igongona cia Ngai iria itaiguaga, Ngai iria itahihagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twaharagania wĩra wothe wa ndaimono rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tuokĩre na mĩbango ĩrĩa Saitani arabanga igũrũ ritũ mũthamaki wa thamaki. Mĩtino ĩrĩa ndaimono iratũbangĩra tũtigũtũngana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ iria Saitani ũratũbangĩra tũtigũtũngana nacio, nĩtwĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩtwakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩtwakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩtwakũnenehia mũno we mwene hinya, we mwene ũhoti, nĩtwakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno. Ũru wothe na mĩrimũ yothe ĩraharĩrĩrio kusimu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ aku Mwathani, ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũraharĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, mĩkosi yothe ĩraharĩrĩrio ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩgetha ĩkinyĩrĩrie andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra tondũ twĩ guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Jesu na tũtikũinamĩrĩra ngai ingĩ. Tũkũhoya Jesu mũtũra muoyo, tũgwĩtĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgũtũra tugĩtio ta tũmũtheru nĩ mwendanĩte, tũgũtũra tũtũrĩtie ngwatanĩro, tũgũtũra tumĩranĩtie ngoro na inyuĩ. Ĩtĩkĩrai gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha wĩra ũyũ tũhũthĩre. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtanaingĩra ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, nĩ ngwendaga tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3, o kamũraini kamwe tu ga 15. Jeremia 3, tutanathiĩ na mbere na harĩa tũkinyĩtie ũrutani witũ wa Jeremia, ngwendaga tũcoke na thutha hanini tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 3 mũraini wa 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: na nĩ ngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, na nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ ona ũmenyi wa maũndũ. Ũnyite mũraini ũcio. Jeremia 3:15, na ũcokere maita merĩ matatũ, na ũnyite na ũhoigie ũhingĩte maitho, na rũciũ rũcinĩ nĩ ngakũũria na ngwĩre wambe ũhinge Bibilia, atĩ na nĩ ngamũhe arĩithi arĩa ekwaria o maũndũ mega igũrũ rĩaku. Ngwĩciragia ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa niĩ ndokaga kũrekereria igũrũ rĩaku rũcinĩ rũrũ, kĩrĩa ndigagia nakĩo ngĩrekereria igũrũ rĩaku. Nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ ngoro tumĩranĩtie niĩ nawe, na nĩ kĩbatiĩ gũkũruta riri-inĩ ũrĩa ũrĩ gĩgũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ndũbatiĩ gũtũũra ũterethaga, ndũbatiĩ gũtũũra ũtegũkũũrana maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, o tũgĩũkagĩra rũcinĩ tene na kwĩra Ngai akũririkane na akũrathime. Kumĩrania gwitũ kwa ngoro niĩ nawe no gũgũtware level ĩkũraihu mũno. O ũguo noguo naniĩ no kũndware level ĩkũraihu mũno. No tũngĩaga kumĩrania ngoro wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, tũngĩaga kumĩrania ngoro ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, mũndũ nĩ aterethaga. Bwana asifiwe sana. Ingĩenda ũkĩamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ, ũgakĩamũkĩra na ũgetĩkia atĩ gĩkĩ kĩrathimo kĩarekererio nĩ ndungata ĩno ya Ngai, nĩ gĩgũcenjia mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩ gĩgũcenjia muonere wakwa wa maũndũ. Gĩkĩ kĩrathimo nĩ gĩgwĩka maũndũ manene, na ũkagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũkamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, ta niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie ngoro-inĩ ĩno yakwa, tiga o maingĩ ma marĩa ngwĩraga, namo ndagĩkwĩra nditigĩtie nĩ ndamaria. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio ũhete we, na Ngai ũcio ũkũhete niĩ, nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ na muoroto mwega ũrĩa arĩ naguo igũrũ ritũ. Na wega na ũtugi wa Ngai irogũkinyagĩrĩra nĩ tondũ nĩ umĩranĩtie ngoro na mũrĩithi. Gũtĩĩa mũrĩithi nĩ gũtĩĩa anointing, gũtĩĩa mũrĩithi nĩ gũtĩĩa ũnabii. Na kĩrĩa ngĩrekereria nĩ tondũ nĩ mũtĩĩaine nĩ wamũkagĩra. Ndikwenda
uikare urigitwo ni uria kuhana na uria gutarie. Menya kirathimo kiu ni kiagiriirwo ni kuruta wira uturo-ini waku matuko-ini maku mothe na ugaturania na Jesu miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Menya nikibatie gukuruta riri-ini uyu gigutware riri-ini uria ungi. Ungikorwo wi mundu urohetwo ni marakara nikibatie gukuohora ume marakara-ini. Ungikorwo wi mundu urohetwo ni waganu nikibatie gukuohora gitume ume waganu-ini. Wingikorwo wi mundu uraturaga aterethaga ugatura uterethaga wambiriria undu ndura succeed ni ubatie ni go stabilize na ni ubatie ni gukorwo wi na wimenyete. Bwana asifiwe sana. Utugi uyu turi naguo wa Ngai wa gukorwo atunyitithanitie ni ubatie ni gukorwo wi na wimenyete. Ni ubatie ni gukorwo witahukitwo na ni ubatie ni gukorwo kiuria haiya ndi gataru-ini karia kagiriire. Gataru-ini karia ndiri Jesu Kristo thiini wa gataru-ini gaka. Kungiuka makumbiri Jesu uyu njitikitie muru wa Ngai ri ni akuhorereria makumbi maya. Kungiuka ruo ni akuninira ruo ruru. Kungiuka thina ni akundigithukania na thina uyu. Noguo niguo kubatie guikara. Atumwo ni mamenyaga ona ruhuho rwaneneha. Ni mamenyaga ona ruhuho rwaingiha na makumbi maneneha muno. Uria wi gataru-ini thiini ni munene kwi ruhuho. Ni mataukitwo uria wi gataru-ini thiini ni munene kwi makumbi ma mai. Ona ni munene kwi iria riu. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ubatie nawe ni kumenya gataru-ini karia uri thiini wako Jesu ari hamwe nawe na ari thiini wa gataru-ini kau. Mwathani arogocwo. Na gataru-ini gaka gagukuite ikia ciana ciaku ho thiini. Ikia maundu maku mothe ho thiini. Makumbi maria makumbaga ciana gataru-ini gaka ni gekumahoreria tondu ni Jesu Kristo. Mathina maria magukoraga uturo-ini waku mahana ta ruhuho. Gataru-ini gaka uri Jesu ni kwari. Mwathani arogocwo. Na bararia guoko ni mathina meguthira. Jesu kwa bararia guoko gwake uguo ni utorania munene iguru ritu na kuhotanirwo bara. Kwehererio makumbi ma mithemba yothe, kwehererio huho cia mithemba yothe na utorania wa Ngai witu ukoneka. Ni wega Ngai ongerere witikio thiini wa ngoro-ini yaku. No menye ndurite raini. Ongerera witikio. Tondu ndingi ni maratoberera ni kwaga gwitikia na guthangania. Tiga guthangania. Tiga guthangania muru na mwari wa ithe witu. Tiga kurwo ni hinya. Tiga guthangania. Kwi maundu mangi Ngai ekaga magatugegia na makamakia ngoro citu. Magatumakia muno na magatukenia muno. No tiga kurwo ni hinya. Ongerera witikio. Ngai uria uheanaga ugi arotuhe ugi. Ngai uria uheanaga umenyo arotuhe umenyo. Na tumenye hatiri undu ungi tutigitie ariu na ari ithe witu no guthoma kiugo kia Ngai na kwenda Ngai witu muno tondu kiugo kia Ngai ni kiarie na ni kinene.
na nĩ kiugi na mĩena yothe, nawe wĩtĩkie. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wehĩta nĩ tondũ wa mwana waku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wehĩta nĩ tondũ wa mwana waku. Andũ aingĩ manehĩta, na nĩ mwĩhĩtwa mũhũthũ. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndĩ mbeca kana itarĩ, ngũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ athoma na nĩ arĩkia. O ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndĩ na hinya kana itarĩ na hinya, ngũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ atorania. Gwĩ thayũ kana gũtarĩ thayũ, ngũtigĩrĩra mwana wakwa nĩ erũgamia. Ngũtigĩrĩra mwana wakwa nĩ ndamũhe kĩrĩa gĩothe niĩ itaheirwo. Kĩrĩa niĩ itaheirwo nĩ aciari akwa rĩ, ngũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ ndamũhe. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkinyanagĩra. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkinyanagĩra. Nĩ mwĩhĩtwa mũhũthũ mũno, na wonanagia mwĩhĩtwa wa gũtua matua harĩ mũciari igũrũ rĩa mwana wake. Na ona mwana angĩkwĩhia, nĩ wĩhĩtaga ũkoiga mwana ũyũ nĩ anjĩhia, no ndekuohwo, nĩ ndarega, nĩ wakwa, ndekuohwo, ndekũgerera thĩna-inĩ ũcio. Na maũndũ macio Ngai nĩ okaga na akamoima thutha, tondũ we nĩwe Ngai yake, ya mwana ũcio ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo noguo Ngai egũkũhotithia gũtua matua mega na marũmu, na ũgĩe na mwĩhĩtwa wĩtĩkio-inĩ. O ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ũtungata ũrĩa tũratungata ndũkũrĩra thĩ. Nĩ tũgũcokanĩrĩra tũrĩ andũ 10, tũrĩ andũ 5, tũthondeke ngwatanĩro. Nĩ tũgũcokanĩrĩra tũrĩ andũ 3 kana tũrĩ andũ 2, tũcemanagie tũkahoya, na Ngai nĩ ekuma ciugo icio thutha. Nĩ ngũruta wĩra makĩria ma ũrĩa ndanaruta, na Ngai nĩ ekuma ciugo icio thutha. Ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩ harĩ matua manyinyi ũtigĩtie, nĩ harĩ roho wa guoya ũragũcema, na roho ũcio wa guoya nĩ ũbatiĩ nĩ ũregane naguo, tondũ nĩ ũgũkũherithia wĩra-inĩ ũyũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, reke ngũtaare. Kumĩrania ngoro na mũrĩithi nĩ ũndũ wĩ bata, na nĩ ũndũ wĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Maũndũ maingĩ ma marĩa ndĩmwĩraga nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndĩmwĩraga nĩ tondũ mũrĩ arata akwa. Ndimwĩraga nĩgetha ndĩganithie, nawe ndũmaiguaga nĩgetha wĩganithie, nĩgetha ũteithĩke tondũ wĩ mũrata wa ma. Bwana asifiwe sana. Ihingo iria cikwambĩrĩria gũka harĩ andũ nĩ roho wa iremithia, na Ngai arogũkũra roho-inĩ ũcio mbere ya ũkĩte. Nĩ roho wa ũgũta, na ndakwĩrire roho wa ũgũta nĩ Saitani wĩrehage ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Ũguo menyerera, menyerera mũno, menyerera mũno, na ndũkae kũhũthia ũndũ ona ũrĩkũ kana ũire. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Ngai na agagũthura. Tua matua na ũgĩe na mwĩhĩtwa, nĩ ngũtũũrĩra Ngai ũyũ, nĩ ngũtũũra ngenetie Ngai ũyũ.
Oguo mwihitwa wa ciana ciaku hingaga, noguo mwihitwa wa ugiko nduhingaga. Uguo noguo Ngai ekuhingia uria kwihita ni tondu wagu. Bwana asifiwe sana. Ni wanehita no kuiga nie nigwaka kanyumba ka mahigo no korwo ni ka rumu 2 na Ngai akahingia. Gutigirira ni ndagia plot na gutira makania ni wira uri kurutaga na Ngai agoka na akahingia. Ona ti mbeca ni witikio. Haria wikaraga ni matua watuire nigetha uheo ni Ngai. Kiuga ni gwaka no kaigwo ukihea na thiini. Ni gwaka mucii, ni gwakira family yakwa mucii. Undu ucio ukoragwo wi mwega muno. Tua matua mega na marumu ma gutura ukenetie Ngai. Tondu ni hari mundu mumiranitie ngoro nake ugukurunga. Mwathani arogocwo. No ndu ucio ti muoneki muno mahinda-ini maria turi. Guoko kwa Jesu witu gutihanaga wa thigari cia bururi wa Kenya. Guoko kwa muthigari kwa bararaga uguo kwi empty. Gukirugamia ngari, marori na tukari tunini na baithikiri na boda boda. Gugicoka thi uguo gucokaga gukunjite kindu. Uguo kwa bararia guoko kwa muthigari uguo ni mbeca nyingi ciacio. Aria mamukagira mahaki to makiri okuo mamukagira mahaki. Ngai witu ni atuiguirire tha. No guoko kwa Jesu witu gwatambarara uguo, kwa barara uguo ni kirathimo, no tugi no hotani. Guoko kwa Jesu witu kwa barara iguru ritu ni kuri tofauti na moko mathi. Mwathani arogocwo. Ngai ni akuhete muriithi uria mungiumirania ngoro nake, uria ungitua murata. Bwana asifiwe sana. Uria utarakuwa taito, urenda taito inamirirwo. Tondu arithi ingi teodaga gukua taito cinamirirwo na igocwo muno. Ni cia thi ni cia guthira, reke inde mwire. Ni cia guku muhuro wa riwa na ni cia guthira. Kiria gitarathira ni kiugo kia uria uri hinya na kiugo kia Ngai wa iguru. Mwathani arogocwo. Ati na nikamuhe arithi aria atumiranitie ngoro nao nio mari muriithagia na ugi ona umenyi wa maundu. Ngai niwe uguthuragira muriithi uria moimiranitie ngoro nake. Mbere nyambe nyumiranie ngoro na Ngai, na we umiranie ngoro na Ngai nigetha Ngai atunyitithanie. Mwathani arogocwo. Ugi no menyo iheanagwo ni Ngai. Tondu maundu mangitwaragia haha ona tutingimona. Ni roho wa Ngai uheanaga ugi no menyo. Ni roho wa Ngai uthomithanagia. Na ni murutani munene. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri Ngai atuhete handu tungiuria kiuria rihuthire wega. Duma ikirie guka. Noria uiguite, noria wonete, noria umenyete nduguthenga thiini waku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai witu ni akwendete. Kuri maundu mekwambiriria gucenjia muturire-ini waku, na kuri maundu mambiririe gucenjia muturire-ini waku, ti ni tondu wa kunjihoka nie, ni tondu wa kwihoka kiugo kia Ngai.
ona wĩra-inĩ ũcio waku ũrutaga Ngai nĩ egũcera kuo, mũciĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ egũcera, miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ Ngai nĩ ekũmĩcenjia. Ũguo no nginya wĩtaũkwo na wĩmenye, ũrie ĩ nĩ niĩ ngwaragĩrio, nĩ niĩ ndĩrarĩrio, nĩ kũrĩ na dalili cia maũndũ mamwe ma marĩa ndĩrerwo na marĩa ndĩraigua, na handũ hatarĩ ĩmeni ndũkoige ĩmeni. Mwathani arogocwo. Hakorwo hena ĩmeni ũkamenya nĩ niĩ ũndũ-inĩ ũcio wĩho. Ĩni ũgakiuga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jesu oimĩranĩtie ngoro na kanitha. Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matũraga mendanĩte. Na nĩguo mũini wa rwĩmbo atũinĩire akiuga, maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũngĩcambia ũrĩa ũngĩ. Na mũtikũra, ona ciana cianyu itikũra, nonga mũndũ wa gwĩte. Na nĩ tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkorwo tũrĩ amwe arĩa megũkorwo makĩhotanĩrwo mbara cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Rĩrĩa andũ marakaya ng'aragu, we ũgũkorwo ũkĩiga irio thitoo. Rĩrĩa andũ marakaya ruo, ũgũkorwo ũkĩambararia moko maku na igũrũ ũkiuga Jesu nĩ tũgũkũgoca. Jesu gatũrũme ka Ngai. Ngai nĩ egũgũcenjanĩria maũndũ. Ona andũ nĩ marĩkwo notice moige mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Tondũ Ngai nĩ egũcenjia nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ, muonere waku wa maũndũ, ona mũikarĩre waku Ngai nĩ ekũũcenjia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matigĩrĩire nĩ wathira, na kũrĩ andũ maretagĩrĩra ũthiĩ ũkahoe kamũtu kwao, kana ũkametie mbeca cia rent, megũkora nĩ wakire na ũkĩrĩkia. Ti rent ũrenda, nĩ andũ a wĩra ũrenda mũciĩ-inĩ ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Tondũ Ngai nĩ egũkũgarũranĩria maũndũ. Na nĩ wega kwagaga kũrwo nĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Nĩ wega kwagaga kũrwo nĩ hinya, tondũ we nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe Ngai amũrĩte mahinda-inĩ maya. Na wĩyũrie gĩtũmi gĩa ũkorwo wĩ hau, ũmenye nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmenye nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩ hau. Na ndũngĩkua nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie marĩtwa ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ njĩra Ngai ekũhingũrĩra andũ ake na ũthikĩrĩrie wega. Na nĩ njĩra igũkorwo ciĩ hũthũ mũno, no nĩ njĩra cia magegania mũno. Ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo. Ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kwĩgũtha gĩthũri. Ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kwĩona tiwe nĩ Ngai. Ngai arĩtie na mũgambo mũnene mũno, aya andũ nĩ kũrĩ ngũrathima na nĩ kũrĩ ndathimĩte. Kũrĩ andũ ngũhe ihinda rĩngĩ. Kũrĩ andũ ngũhe second chance. Na angĩkorwo wĩ hau, na nĩwe Ngai ũrotete kũhe ihinda rĩa kerĩ, uga amen. Thĩ na andũ arĩa marĩ kuo na arĩa mwarĩra ta kumeciragia nĩ wathĩna na nĩ wathira. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ nĩ akũhete na nĩ egũkũhe ihinda rĩngĩ. Kũrĩ njĩra Ngai ekũhingũra
itangĩhota gũkwĩra nĩ mwena ũrĩkũ, kana nĩ mwena wa itherero kana nĩ mwena wa rũgũrũ. Nekũhingũrĩra andũ ake. Kũrĩ mũtũrĩre ũkwambĩrĩria gũcenjia igũrũ rĩaku. Na ndirakũhe prophecy ya 210 kana ya 930. Asa, njaragia mũgambo ũrĩa njĩkĩrĩtwo kanua njarie, ũkinyĩrĩre mũndũ ũrĩa Ngai arenda ũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ndingĩkorwo na ũiru ngoro-inĩ yakwa ũkĩambarario nĩ Ngai na ũkĩririkanwo nĩ Ngai. Nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkeno gĩakwa. Nĩ kũrĩ ciugo igũconfirmwo nĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũrĩa ũronaga gwĩ kũritũ kuona ta ũtangĩhota, Ngai nĩ ekũhũthia njĩra icio. Ngai nĩ egũcihũthia. Na Ngai nĩ egũcihũthia. Rũrĩmĩ rwaku rũrũ ũronaga ta rũtangĩhota kuga Jesũ nĩ Mwathani, no kona ta ũtangĩhota kũhunjia, rũgwĩkĩrwo nginya rwĩmbo rwerũ. Rũgwĩkĩrwo nginya thiomi cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rũgwĩkĩrwo nginya ũtungata ũngĩ, andũ marigagwo ũyũ nũ, kaĩ ahonokire. Tondũ nĩ Ngai. Atĩ nĩ waigua kiugo kĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ aria, nĩ waigua mũgambo ũrĩa arekia. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũndũ na kwĩna wĩra ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kũruta igũrũ rĩaku. Na menya wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Na ndaga gũgĩkwĩra ũguo na nĩtumĩranĩtie ngoro nawe rĩ, ũgũkĩrwo nũ? Ndũgateange ihinda. Menya nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia ũrĩa watwĩtire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha rĩ, ti mũnyaka ũracaria. Haha ti caria mũnyaka waku. Tũtirĩ mĩnyaka tũkaga gwetha ithuĩ. Kĩrathimo gĩaku ndũngĩkĩgucia ũguo na mũkwa. Gĩgũgũkinyĩrĩra o harĩa ũrĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩaku ndũngĩkĩgucia ũguo na mũkwa, ti ũkĩgucia ũguo ta maĩ ma irima ũkĩrehe harĩa ũrĩ. Aca, gĩgũgũkora o harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgateng'eranie na mĩnyaka, teng'erania na kĩrathimo. Tiga gũteng'erania na mũnyaka. Tĩrenda gũkĩra ngateng'erania na mũnyaka nyone kana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũrĩa ciũthi ici irĩagwo, tigana nacio. We wĩ wa kĩrathimo, ndũrĩ wa gũteng'erania na mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana. Nĩ ngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, nao nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Hingũra matũ maku ma mwĩrĩ na thĩinĩ, nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai. Hingũra maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, nĩ ũkuona hinya na ũnene wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na ndũgetigĩre. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ, itũũra-inĩ rĩu rĩ, ndũgetigĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkagĩe guoya. Ngurubu-inĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ wĩ guoya, nowe wiki, na nĩ wacenjia, nĩ wahonoka ũmũthĩ, tondũ guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Menya tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme.
turumirire Jesu Kristo jaberi urume menya ndugetigire na ndugathiage totari na confidence na kuri urathi uthiage ukihuguga guta torwarite murimu wa mwihuguro asa niwe gokinyangage uguo majestically utekumaka tonera menye rumirire jaberi urume mwathani arogocwo turumirire mundu geraga mai-ini na ndahorokere haya mundu tamakagio ni makumbi ma mai na huhu Jesu muro wa Ngai ure iguru muno mundu taretigira Pilato mundu taretigira Herode aramuria kiuria gakira we niwe muro wa Ngai ndukwaria koto ide na hinya njuge wohoro Jesu akimurura riu no uroige na hinya githiti turamuhereire wathani uyu kuri iguru akimandungire naguo tigo hereirwo iguru Bwana asifiwe sana yes turumirire jaberi urume iniui Jesu ndamakagio ni unene wa thi ndamakagio ni unene wa thi tondu iguoko-ini gwake iguoko-ini ni yao tigo guru we ugaga ati mwina mugunda eka 10 wina mugunda eka 5 wina mugunda eka 2 ugatinda ugithiruka uguo na title D thi iguoko-ini kwa Jesu Kristo niwe wina title D ya thi tondu ni ya ithe mwathani arogocwo Saitani ni kuiyaga ndari kindu giake urumirire mundu wina indo ciothe Ngai wina indo ciothe mundu wina title D ya thi na ya matu-ini Bwana asifiwe sana Ngai witu ni munene makiria moria ungeciria Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwagiriru Bwana asifiwe sana muthamaki no endie bururi no ndangĩendia thĩ tondũ ndarĩ na title D ya thĩ mwathani arogocwo ĩna Jesu Kristo tondu waigua title D ni umenyaga title D tiga ni riu Kenya ciumaga cia magendo ni ugukorwo ukimenya ucio niwe mwene plot iyo waigua title D ni ukumenya mwene thi no mwathani arogocwo Ngai witu ni aritha menya kwina wira Ngai arutite iguru riaku na nawe guthii na mbere na kuruta wira ucio Bwana asifiwe sana mutikage na guoya mutigatongorio ni roho wa guoya Bwana asifiwe sana menya we ni we wetereirwo utue matua mega na marumu uhuthirwo ni mwene thayo uhuthirwo ni mwene hinya uhuthirwo ni mwene uhoti Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime ariu na ithe witu na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe umirania ngoro na Ngai no cokie meciria na thutha wone ira ni guthira urathiraga ira urari na kieha ndungirahotire kurekia maundu maria urakuite na ngoro yaku no muthi uyu na nduramaka Bwana asifiwe he mutumia umwe wahurire thimu akinjira erirwo ni muthuri wake no cio muhunjia wanyu ni amumagia mutwe muno mwihuragia akimwira ti kwihuria uguo niguo kuri ati kumia andu mutwe ni kureka andu mamenye ma no menye wi wa bata uthamaki-ini wa Ngai na ndukairwo ni mundu we ndubatie kuirwo ni mundu
Ndũbatiĩ kũirwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũbatiĩ kwĩnyarara. Ndũbatiĩ kwĩhũthia. Bwana asifiwe. Ndũbatiĩ kwĩnyarara, ndũbatiĩ kwĩhũthia, ndũbatiĩ kwĩira, tondũ ũrũmĩrĩire mwene indo, mwene ũhoti, mwene hinya, mwene thĩ, mwene igũrũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na tũhotanĩre mũno. Ndũkae kũũrwo nĩ thayũ. Ndũkareke mũndũ wathe akwagithie thayũ. Ndũkareke mũndũ wathe akwagithie thayũ. Niĩ nĩndegaga. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa thĩna waku. Ndũkanareke thĩna waku ũtũme ũturĩrie mũndũ wa thĩ maru. Turagĩrie Jehova Ngai waku ndu. Bwana asifiwe sana. Turagĩria Jehova Ngai waku ndu. Owe wiki no rũmĩrĩire njamba ĩtatoragio. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre Jeremia cigana kenda mũraini wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 13. Tũheo rwĩmbo. Madani gwathadika oto Ndiga marugenda-ini Ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria ukandige thina nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thĩinĩ muno muno nikujiuliara uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitaniarotwo Mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru
Wemerire meya narua Utana soka liki yuri alia makwendete No waku utheru Yegua mahote saitani Mwene dumana itho Madani wadadika hoto Indika marugeda ine Nirwa ngaragu na nyota Madani ndoda itire Kiana dhina na magerio Madani wakwebere Niga soka kwa saitani Geregereire mwoyo Hallelujah. Nĩndĩrona andũ marathiĩ magĩtũmaga mabataro na Ngai witũ akũririkane wĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo rĩ ũreita Margaret ũkauga nĩũrarũmwo nĩ mũtwe nĩũrarĩo nĩ mũtwe mũno na ũroigwo ũrekirwo operation na kana karahurũka. Ngai akũririkane na akũhe thayũ na ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akũhotanĩre. Ndĩ thibitarĩ ndirikana na mahoya. We wĩ thibitarĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo Ngai arokwehereria ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngai akũhonie na akũhotanĩre. Na Ngai akũririkane. Ndirikana nĩ tondũ mũciĩ wakwa ndũrĩ na thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ira nĩndĩragũthirwo rũhĩ. Ira kwĩ mũndũ mũgũthe rũhĩ nĩ mũthuri. Athuri mũtitige mbara. Mũtitige mbara na kiugo kĩa Ngai. Otegũkua tige nginya kĩrĩo. Aya ũrĩ o hau ũkoroni-inĩ. Ngai arogũteithia. Ririkana mamu atao masenyambura ena ũimbo ngingo. Ũimbo nĩ ngoita. Ngai witũ nĩ amũhonie na Ngai witũ amũririkane. Bwana asifiwe sana. I need blood donation or negative. Ekejabi Hospital HDU. If you have or you know anyone who has, kindly save a life. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mathĩna marĩa mothe andũ aku mena mo Ngai marĩ ma mũrimũ na marĩ na moritũ maingĩ Ngai maririkane no matoranĩrie. Ngai hotanĩra andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ marwarĩte. Hotanĩra andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte. Andũ aya marĩ na mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ Ngai matoranĩrie. Ngai marũĩrĩre. Ngai wĩgocithie nao. Twaneana mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tũkĩarĩria mĩrimũ ĩrĩa andũ aya aku marwarĩte. Wa gwĩtĩkia nĩamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cia andũ aya makomete nĩ ruo
ngoro-inĩ cia andũ aya marwarĩte Jehova maririkane no matoranĩrie. Ona aya maraga thayũ mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, mahotanĩre. Ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire wĩke ĩkaguo wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, reke wonekanĩre na atoranĩrie andũ arĩa othe marĩ na mathĩna, na arĩa othe marĩ na maruo, na arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai witũ amahotanĩre. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ aromũririkana na amũhithe mũno. Arĩa marĩ maratathi na arĩa matarĩ maratathi, Ngai amũririkane na amũhotanĩre mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na hinya. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩgũka ihinda rĩa mĩeri 5-6 gũcoke kũhorere. Saitani agĩciria nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Ng'aragu na maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ wa mũikarĩre. Na ũngĩkorwo ũrĩaga mboco kilo 5, ũkorwo ũrĩaga mboco kilo 5 mĩeri 2, gũra 10. At least budget nginya next month. Angĩkorwo ũhũthagĩra gasi mũtũngi ũmwe mĩeri 2, gũra 2 kana 3 we wige hau we. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nyuaga iria lita 5 mweri, lekire barafu-inĩ gũre lita 10 ũige hau. Ndahota kũgerera hau njoke ngĩnyuaga. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Wetereire njarie ũndũ ũngĩ makĩria ma ũcio. Haya. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:13. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikire watho wakwa ũrĩa ndamathire, na makarega gwathĩkĩra uge wakwa, ona kana makaũrũmĩrĩra. Nĩ waririkana tũgĩthoma hau? Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14. Na rĩrĩ, marũmĩrĩire ũremi wa ngoro ciao o ene, ona makarũmĩrĩra Mabaali kũringana na maũndũ marĩa mamenyeririo nĩ maithe mao. Nĩ ũĩ, andũ aingĩ makorete aciari ao makĩhoya mĩhianano. Andũ aingĩ makorete aciari ao makĩambararia ngai cia Baali. Mwana ũcio agĩciarwo agĩkora mĩhianano kwao ti thĩna. Mwana angĩciarwo kwao kwĩ rori, akũraga oĩ kũmĩtwarithia. Angĩciarwo kwao gwĩ cuma, akũraga oĩ kũmĩrutithia wĩra. Ndarabatara gũthiĩ kwa neighbor kwĩrutĩra ngari kuo, arerutĩra kwao tondũ akũrĩte akĩmĩonaga. Ona ũrigagwo ciana nyingĩ ciaku ciamenyeire ngari kũ na no wamarutire, nĩ tondũ aciarĩtwo cuma ĩyo ĩ hau nja. Ũguo nĩ akũraga oĩ kũmĩrutithia wĩra tondũ ambĩrĩirie kũmĩona ĩ mũnyinyi, akona baba wao agĩcokia ngari thutha nĩgetha athambie, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo akũraga oĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũguo noguo mwana angĩciarwo akore kwao nĩ kwa mĩhianano, akoragwo amenyeretio mĩhianano ĩyo nĩ aciari ake. Mũndũ gwĩtwo Isaac wa Ibrahimu, ĩnĩwe Isaac ndarĩ ngumo ũrĩa andũ maneciria. Ona tiga no tũmũgwetaga Ngai wa Isaac rĩ, tondũ aciarirwo kwao kũrĩ ũthingu. Ndamakaga, arathimĩirwo riũa-inĩ, ahandaga riũa-inĩ, tondũ kwao mũciĩ rĩ
nĩ kĩhumo gĩa ũthingu. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre. Mũndũ anjũra atũiga tũgũre maguta. Na arĩ a ithe witũ aya, ona inyuĩ mũthikĩrĩrie na mũigue. Wakorwo kapadi ũhũthagĩra kamwe-rĩ, gũra tũtano ũige. Nunua tano weke. This time round tarekei tũcenjie budget hanini. Gathabuni akorwo ũhũthagĩra tũtatũ mweri-rĩ, ndũkĩgũre onokorwo nĩ twa mĩeri 2 kana 3. Ũige. Tugerie gũ save tondũ mweri ũcio ũngĩ ndahota gwĩtia taithi nene. Ndahota gũkwĩra ũrute times 2. Thĩno ĩiyũire nduma. Na rĩrĩa mũgakorwo mũgĩciria gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ. Andũ aingĩ matũrĩte mamenyeretio ũhoi wa mĩhianano nĩ maithe mao. Bwana asifiwe sana. Nĩ maithe mao. Ũguo matũrĩte mekĩte ũrĩa maithe mao mekaga. Matũrĩte magerete njĩra iria maithe mao mageraga. Matũrĩte mekĩte maũndũ ma kũrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta mere ũguo John Kahigi. Arĩa mena matũ ma kũigua nĩ maigue. Nawe ndũkendie mboco ciothe roitũ gwitũ. Ũmenye no tũkũhũrĩra thimũ haha twĩna George Kelly tũkwĩre tũrenda mboco kilo 4 kana 5. Na contact cia andũ cigwo wega. Hallelujah. He hĩndĩ Paulo arorire thigari ũguo ikĩmwamba. Ikĩmwĩra ndamũthaitha mũtikanyambe ta mwathani. Nyambai nyinamĩtie mũtwe. Niĩ korwo nĩ niĩ mũthigari ũcio no gũthiĩ ingĩathire. No tondũ marĩ ahĩngĩcanu maitho, ona marora mationire, ona merwo matiaiguire, no mamwambire ainamĩtie mũtwe. Na maandĩko moigaga bũrũri ũcio ambĩirwo kĩenyenya wothe. Na nĩngenda kuona hĩndĩ ya athamaki tacio metagwo athamaki nerũ, nĩngenda kuona ũrĩa matari igũrũ makĩrorera mũndũ ta Paulo agĩtorania. I mean Petro agĩtorania, sorry. No othe ngwĩraga nĩ andũ anga. Ona ngĩigua mũndũ ndakurire kwanja ũngĩkenda kũmenya wega andũ nĩ mathomaga maandĩko. Ũria kĩũria kĩgiĩ Elija. Ũcokagĩrio ũkerwo nĩ Elisha, nĩ Elija. Ũgakora tondũ andũ matikũranaga Elisha, Elija. Matikũranaga wĩra ũrĩa Elija arutire ũrĩa Elisha arutire. No gĩkona mũndũ agũcokeria anja nĩ Elisha kana nĩ Elija, nĩ njĩraga hunjia mũgatiga mbara. Ũkamenya mũndũ ũcio mwĩ hamwe mũno. Mũhere max ona okorwo nĩ 55% to nĩ ekũgeretie. Kaba ũcio ũracokia Elija tondũ Elija na Elisha nĩ arutire wĩra maita merĩ. Ũrĩa watigĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija. Na akĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno. Rĩu andũ aingĩ magĩthoma matikũranaga Elisha na Elija. Na tikũrigwo na tikuga atĩ matithomaga maandĩko. Nĩkĩo ũragia kĩũria kĩgiĩ Elija haha, ũkaona andũ maiga Elija. Ukamenya andũ acio mwĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. No ngĩũria kĩũria kĩgiĩ Elisha rĩ na Elija rĩ, ũigue mũndũ ũngĩ agĩkwĩra nĩ Ezekiel, ukamenya ũcio rĩ nĩ arabatara gũthomithio. Mwathani arogocwo nĩgetha akũrane. Ihinda rĩa bũrũri kwenyenyio na thĩ kwenyenyio nĩ ikinyu.
ihinda rĩa thĩno kũinainio nĩ mwene ũhoti nĩ ikinyu. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Bũrũri ũcio mũndũ ũgwĩtwo Peter ambĩirwo, kiugo kĩa Ngai kiugaga wainainire wothe, ũkĩenyenya, na ti kũinaina, nĩ kwenyenya. Ũguo nĩ ta gũthingithio, nĩ ta ũrĩa ũngĩthingithia maĩ maya, kana ũrĩa ũngĩthingithia thimũ ĩno ũmĩthũcathũce ũguo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haya, twĩka mũraini ka 14, no rĩrĩ marũmĩrĩire ũrĩmi wa ngoro ciao ene, ona makarũmĩrĩra Mabaali kũringana na maũndũ marĩa mamenyeretio nĩ maithe mao. Kũringana na maũndũ marĩa mamenyeretio nĩ maithe mao. Kwanyu ũciarĩtwo kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, ũgakũra ũkarega gwĩtigithũkania na mĩhianano ĩyo, ũguo ũgakũra ũmenyeretio mũhianano ũcio. Tigana rĩu andũ marakũrwo na makũrĩtwo. Andũ na nĩ hĩndĩ maratigire kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingiuma kanitha wa mami witũ thikũ. No gũtũraga ũhoro ũcio. Tĩ niĩ thiaga gũkũ tondũ nĩkuo cũcũ witũ arĩ, nĩkuo baba witũ arĩ, nĩkuo tata witũ athomaga. Ũyũ nĩguo ndiũĩ andũ nĩ moimire ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩũria andũ aingĩ, yũthiaga kanitha kũrĩa nĩkĩ? Ai, ũcio akĩrĩguo kanitha witũ. Nĩguo cũcũ, kwanja cũcũ witũ nĩwe waheanĩte mũgũnda. Kũu nĩkuo tũthiaga, nĩkuo baba witũ athiaga, nĩkuo my brother athiaga, nĩkuo andũ othe mathiaga, nĩ kanitha wa family. Ũkamweherera, waigua mũndũ agĩkwa nĩ kanitha wa family, ũkamweherera, ũgakunya mahiga ũgaki, marĩa matigĩtio nĩ Reverend Rachel mahiga, tondũ atũkunyithirie mahiga, atũkunyithĩtie mahiga, rĩu na ciara irorete gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakũrirwo kũu. Ngai arokĩgocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu niĩ haha wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, ũroima kanitha wa IPC na nĩkuo cũcũ wagũtigĩte. Ndiĩ kana nĩ my cousin o ũmwe. Ũroima kũu nĩkĩ? Tondũ arenda ũtũũre o hau. Ndoi nyongi nĩ gimaraga. Na kũrĩa ndoi marĩ tũtikĩrĩ na mbara nao, twĩ ndũgũ mũno nao, na nĩ tũcaranagia mũno mũno kwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ta wĩyũrie kanitha ũyũ thiaga rĩ, wa Theophilus rĩ, thiaga tondũ nĩkuo mami witũ athiaga, thiaga tondũ nĩkuo baba witũ athiaga. Ũguo ndithiaga nĩ tondũ wa Ngai, thiaga nĩ tondũ ndikarakaria andũ a family. We gũkũ gwatuĩkire ndũkanoke na ndini ĩngĩ. Gũkũ gwatuĩkire ndũkanoke na kanitha ũngĩ. Nĩ tũkorereire maũndũ macio. Na rĩngĩ kanitha icio maũndũ marĩa irekania rĩ, nĩ maũndũ marĩa mamenyerirwo mohoi wa mĩhianano, mamenyerirwo nĩ maithe mao. Maithe mao matiguaga thĩna kũrũĩra kũu, matiguaga thĩna gũitanĩra thakame kũu, no ũrerwo ũrũmĩrĩre. Matiguaga thĩna kũingĩra ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũthiaga kanitha gũkũ nĩkĩ? We gũkũ nĩ tũrĩ kĩrumi tũtikanaingĩria ndini ici igĩrĩ. Nĩkuo baba witũ athiaga, cũcũ, guka na nĩwe waheanĩte mũgũnda ũyũ. Nĩ twamenyeririe kũhoithio mĩhianano. No we nĩ ũkuma hau. Ona mwana waku mũhe freedom. Atĩ niĩ ngoro yakwa nĩ gũtungata Ngai, ndona ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩna, nawe mami rũgame kĩgongona-inĩ kĩna. Nĩ gũtuĩria tũratuĩria kĩrĩra kĩa Ngai, ari na ithe witũ. Mekuo kinya rĩu.
Riu nawe ni wakiuria ri waheo horo ri ndakwira ugakunya mahiga maria matigitio no. Bwana asifiwe sana. Rekei tugie na wiyathi wa kwimatheria Ngai. Tondu andu aingi maingirite uhoi-ini wa mihianano, me uhoi-ini wa mihianano tondu aciari ao ni mamakorire kuo, na ni guthie thiaga etiganiirwo. Bwana asifiwe sana. Ni guthie thiaga etiganiirwo, ni kumenyekaga muciari uyu wakua miano eno egutigirwo uyu, nake uyu angithenga egutigira mwana wake, tondu uguo niguo kuhana. Ni maundu maria mamenyeririo ni maithe. Mwathani arogocwo. Itu ni atuiguirire tha. Ni kuri maundu tubatie gwitigithukania namo. Toya karamu na karatathi, wandike ni ndakanja, ni ndarega, na ni ndoima kioho-ini giki kia ndira citu, na ndikuingira guku tondu nikuo andu aitu maingiraga. Tondu mikire ya maundu ni itiganite. Ngai witu ni aritha. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 15. Tondu ucio Jehova munene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga uu atiriri, ni kurithia ngarithia andu acio o aya a ruriri ruru muti wa ururu, ona ndimahe mai maruru manyue. Mwathani arogocwo. Na haria muonaga ta hatari uhoro, hau niho uhoro uiganiire wega. Ni thayu na riri tumbitwo ni awa, riri uria utangionwo ni maitho ma thi ino. Mwathani arutire kiria kiuru ngoro, agituhanda riri turio ririukaga. Ni thayu na riri tumbitwo ni awa, riri uria utangionwo ni maitho ma thi ino. Na haria muonaga ta hatari uhoro, hau niho uhoro uiganiire wega. Ni thayu na riri tumbitwo ni awa, riri uria utangionwo ni maitho ma thi ino. Mwathani arutire kiria kiuru ngoro, agituhanda riri turio rirukaga. Ni thayu na riri tumbitwo ni awa, riri uria utangionwo ni maitho ma thi ino. Bwana asifiwe sana. Tareke tunyitithanie na kamuraini ga 16. Ona ningi ndimaharaganirie nduriri ine iria matoi o ene, ona kana maithe mao, njoke ndimoimie ruhiu rwa njora thutha, o nginya ndimanine o kumanina fiu. Bwana asifiwe sana. Ati o nginya ndimanine o kumanina fiu. Tareke tucoke na thutha kamuraini ka 15 tuthome kahora. Tondu ucio Jehova munene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga uu atiriri, ni kurithia ngarithia andu acio. Ngai witu aroiga ni kurithia karithia andu acio. Ni kurithia akarithia andu acio o aya a ruriri ruru, muti wa ururu, ona ndimahe mai maruru manyue.
Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa marakara ma Ngai makinyĩrĩire, matũkinyĩrĩire, tũkaheo maĩ marũrũ nĩgetha tũnyue. No ũcio ũngĩtigara. Ta wĩcirie ũkĩharaganĩrio bũrũri-inĩ wa ũgeni, gũtarĩ mũndũ ũkũĩ, ndũrĩrĩ-inĩ gũtarĩ mũndũ ũkũĩ. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũkĩninwo hinya gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. Ta wĩcirie na nĩ Jehova ũroiga. Na tũraharaganio nĩkĩ? Tũranyuithio maĩ marũrũ nĩkĩ? Tũraharaganĩrio ndũrĩrĩ-inĩ nĩkĩ? Ririkana tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na mũno mũno nĩ arĩtie ũhoro wa nation, nĩ tondũ wa ũremi witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa waganu witũ. Maĩ manarũra ariũ na ithe witũ. No gatagatĩ-inĩ gwa ũtũũro waku, gatagatĩ-inĩ ka mũikarĩre waku, gatagatĩ-inĩ gwa ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ũrĩ bũrũri wa nanja kana ũrĩ bũrũri wa ũgeni, ũgwĩkwo thoni maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũharaganĩrio, gũtirĩ mũndũ ũkũnyuithio maĩ marũrũ, tondũ nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na ũgakĩrũmĩrĩra. Na nĩ tũkwaria ũhoro wa maĩ marũrũ na njĩra ingĩ nyingĩ. Ruo-inĩ rũrũ Ngai ndegũkũninĩra ruo, ndegũkũninĩra ho. Ũru-inĩ ũyũ Ngai ndegũkũharaganĩria ho. Thĩna-inĩ ũyũ Ngai ndegũkũninĩra hau. Ngai nĩ egũkũhonokia. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana manaharaganĩrio maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ? Nĩ andũ aigana manaharaganĩrio mabũrũri-inĩ ma ũgeni, magacoka mecimba, magacoka mena ũndũ wĩ thoni, makadipotwo magekwo maũndũ marĩa mangĩ? Ngai we ndegũkũharagania na ndereka ũnyue maĩ marũrũ. Thiki na kamũrangi nĩ tũnyuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo. Nĩ wakundirio, oiga nĩ anyotie, oiga nĩ anyotie. Mũtĩ mũrũrũ ndwĩtũnyuithia maĩ ithuĩ, nĩ tũkuĩirwo mũrigo wa mũthemba wothe. Na nĩkĩo nakwa kĩo nĩ tũgũkĩaria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Haha nĩ taho ũkoraga nĩ twaikara mweri, no nĩgetha mũndũ wothe atigĩrĩre nĩ anyita ũndũ ũyũ na njĩra cia mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rũrĩrĩ rũrũ Ngai aroiga nĩ kũnyuithia karũnyuithia mũtĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũru wothe kana ũrũrũ wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ tondũ wanyu kana nĩ tondũ wakwa, Ngai arotũhotanĩra. Ririkana ũrũrũ ũrĩa mũrũgu akundirio mũtharaba-inĩ. Ririkana thiki ĩrĩa yathecereirio njobe-inĩ, kamũrangi-inĩ.
igikundio murugu mbere ya nduriri. Thoni citũ ciothe Jesu nĩ akuire. Wonje witũ wothe mũrũ wa Ngai nĩ akuire. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo rĩu. Ũhũthũ witũ wothe Jesu nĩ akuire. Thoni iria ekirwo mũtharaba igũrũ ekirwo nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ atwehereirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ atoranĩrie mũtharaba-inĩ. Marakara ma Ngai makĩhũahũa. Mona mũriũ nĩ atorania. Nake akiuga mũtharaba-inĩ wĩra nĩ warĩka. Andĩki marũa, athĩnjĩri Ngai na makanga magĩciria nĩ wao warĩka. Matiataũkirwo. Nowe nĩ amenyaga aroiga wĩra nĩ warĩka ũrĩa gũtũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute. Thoni ciothe nĩ ciekĩrwo mũtharaba-inĩ. Ũrũrũ wothe nĩ wakuo nĩ mũtharaba. Ruo ruothe nĩ rwakuo nĩ mũtharaba. Mwathani arogocwo. Ũtoranio kĩonekana guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ũtoranio kĩonekana guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kũhona gũkĩonekana kĩnyararo-inĩ kĩrĩa kĩonekanire Jesu Kristo akĩhũrwo mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo. Akĩhũrwo iboko ciĩ njaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũririkanaga tiga ndona tũtirĩ na time enough. Nĩ tũngĩacoka ũhoro-inĩ wa gĩthima kĩa Mara. Na no tũngĩacoka gwĩ ithima ithatũ ndĩrenda twarie ũhoro wacio. Na ithima icio ithatũ o gĩthima kĩarĩ na hinya wakĩo. O gĩthima kĩarĩ na hinya wakĩo. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũcitaũkwo wega na tũcimenye. Na harĩa ndĩrathiĩ gwĩka research ngwĩraga nĩ research. Hau na ndirathiĩ gwĩka research. No gũthoma tũgũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa mũtĩ mũrũrũ nĩ mũtĩ wa ruo. Mũtĩ wa ruo. Mũtĩ wa ũrũrũ nĩ mũtĩ wa ruo. Na nĩ ruo rũnene. Nĩ ruo rwĩna maithori maingĩ. No Ngai witũ arotũhonokia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ tũkũmwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Reke raini ĩyo twambe tũmĩtige ũguo. Tũtikae kuga nĩ twarĩkia. Tũtikae kuga nĩ twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendaga ona nĩ kwaria Ngai ũndũ ũcio nĩ wathira thĩinĩ wakwa. Ũrĩa ndĩ naguo na ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ Ngai. To ti niĩ. Ti niĩ nĩ Ngai. Githĩ mũtirainĩirwo rwĩmbo haha mũrorio angĩ moragia ũhoro umaga nakũ? Nĩ tondũ matirĩ meka atĩa? Mawenjera wega. No ũkĩwenjagĩra ũtahetwo roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ Ngai ndũngĩũtaũkwo. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ũhoro nĩ gũtherũka ũtherũkaga ta nyũngũ ĩ riko. Kũngĩona ũngĩaga kwaria ũiguaga ndũnahĩa wega. Ũiguaga ta ũtana
ukaigua kuri ndo tigiririe no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩngenagira Ngai reke ngwĩre maũndũ maingĩ marĩa twanarutana haha ti maũndũ maingĩ mathengaga meciria-inĩ makwa kana mũtwe-inĩ wakwa nĩ ũtungata na nĩ kĩheo kĩa Ngai kiritũ mũno na kĩhithe mũno na nĩ kĩbatiĩ nĩ kũruta wĩra kĩheo kĩa Ngai nĩ kĩbatiĩ nĩ kũruta wĩra kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrutithie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana tondũ nĩ ũkorio ndakũhe kĩheo gĩkĩ wekire atĩa ndakũhe kĩheo kĩu gĩa kũhunjia nĩ wahunjirie ndakũhe kĩheo kĩa ũrutani nĩ warutanire ndakũhe kĩheo kĩa ũruti wa magongona nĩ warutĩire andũ aya kwa magongona nĩ wamatarire ndakũhe kĩheo gĩa kũina nĩ wainire. Bwana asifiwe sana mbenyera ndũkanorio igũrũ rĩa kĩheo kĩrĩa ũhetwo hau tũkwamba kũhatigwo ũguo rũciũ tũgacokera verse 13 na 14 na 15 sawa sawa. Ngai witũ atwĩhokera na atwĩtĩkĩria mwathani arogocwo mũno. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngarĩ amũtwarithie na mbere atwarithie kiugo kĩa Ngai na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega mena mwathani. Amen. Na utheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Mahoya nano, make uga iruga mamigose.